Rwĩmbo, ndũhiũ na gĩkeno nĩcio irehetwo hakuhĩ nĩ aikari a matũra ma Marumanet, Rumuruti, gatagatĩ ka mangĩ nĩ aini a nyĩmbo cia mũthũngũtho na cia kĩgoco manyitanĩire na amemerekia a ceceni ya Inooro FM. Matũra mangĩ mũgithi ũyũ ũhungurĩte nĩ hamwe na Sipiri, Kinamba, Karandi, kwa Wanjikũ na thabarĩ ĩno ya mwena wa Laikipia ithũĩro ĩtirihĩirwo gĩcagi-inĩ gĩa Kĩamaina na mbere ya ũrorete kaunti-inĩ ya Naikuru. Aikari a matũra maya magĩte na mweke wa gũcemania na amemerekia na aruti a wĩra a Inooro FM makĩgathĩrĩria ũtungata na tabarĩra iria mamũkagĩra. Wa mbere nĩ kwamba gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa station ya Inooro na nĩ ũndũ wa gũkinya gũkũ Rumuruti. Actually nĩ tuona nĩ mũtwendete na nĩ mũtũkenagia mũno nĩ ũndũ wa nginya matangatho manyu na nĩ ũndũ wa nginya tabarĩra iria mũkoragwo nacio. Tunafurahia mambo ya Inooro sana na radio station, na tunashukuru sana director wa Royal Media Services Mr. SK Macharia kwa ile jambo anatufanyia na kuwa na mawasiliano mzuri kwake. Mũgithi ũyũ ũkuĩte ndũmĩrĩri ya thayũ na ũiguano makĩria nĩ rĩ bũrũri werekeire gĩthurano-inĩ kĩnene. Laikipia ya ithũĩro nĩ kũmwe kwa mĩena ĩrĩa ĩgũmagĩrwo nĩ ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri mahinda kwa mahinda. Mũrũgamĩrĩri wa ceceni ĩno Wanjikũ wa Gĩtonga hamwe na amemerekia angĩ makĩranĩra gũthiĩ na mbere na kũhe macambĩki kĩande gĩa kũrĩrĩra na gũcuhia mateta mao na kũmakinyia kũrĩa magĩrĩire. Niĩ ngwĩciria ngatho ciakwa handũ-inĩ ha mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kũrĩ mũthikĩrĩria wa Inooro gũtirĩ hĩndĩ ikahũa. Gĩtũmi nĩ tondũ nĩ matuonetie, ti ũrĩa tũmenyaga atĩ nĩ twendetwo kũna, rĩu tũkĩte na tũgekĩra ũira atĩ maũndũ mothe nĩ mega. Kaũndũ karĩa kahutĩtie mũno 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 nĩ atĩ andũ aya nĩ marakenera wa mbere ta tabarĩra citũ cia ũrĩmi, wa kerĩ tabarĩra citũ rĩrĩa tũrarĩrĩria maũndũ megiĩ siasa cia bũrũri ũyũ, ũkaigua mũndũ akwĩra na ta rĩrĩa mwarĩ na ng'ania, ta rĩrĩa mwarĩ na ng'ania, ũkaigua andũ aya nĩ marenda mũno mũrehe andũ mena ũmenyo, andũ mekũmohĩgia o ta ũrĩa tugaga Inooro, mũciĩ ũtarĩ Inooro kana mũciĩ ũrĩ Inooro ndũtuhagia tũhiũ. Mũthenya wa rũciũ mũgithi ũtanyĩtwo kũhungura matũra matiganĩte ma Naikuru kũrĩa mũingĩ wonanĩtie nyota nene ya gũcemania na amemerekia a ceceni ĩno. Gwĩkinya gwa timu ya ceceni ya Inooro FM matũra matiganĩte Laikipia ya ithũĩro no cumbĩ wongereire thĩinĩ wa tabarĩra iria makoragwo magĩthikĩrĩria na kũhingia matanya marĩa macambĩki makoragwo namo. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Kĩnamba kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.